Kwa ihinda iraya riu matuura ma Giciengo maingi King'atwa na Kijabe matire makorwo na thibitari ya thirikari o yothe o tiga ya miceni iria riu marakaya ni ikoretwo ikimarihia marihi ma iguru kwamukira utungata o wothe. Ithuĩ gũkũringana hinya wa Ngai kamũira warwara ũtwarwo kũndũ gwĩtagwo Naivasha ũgakuĩra bara, kamũira tũgũtwarĩte Kiambu ũgakuĩra bara, rĩu tũtigũkua rĩngĩ na tũtigũkira rĩngĩ. Maugĩte ũndũ ũyũ umanĩte na gũcenjio kwa wathani wa thibitari ya Kijabe kũrĩa makoretwo makĩrĩhio marihi ma iguru ma ndawa, kwaga gũtungatĩrwo mũrwaru athiĩte thibitari na kũrĩhio mbeca nyingĩ ũngĩethĩrwo gũkoma thibitari-inĩ ũyũ. No rĩu ũmũthĩ ũtarĩ na mbia ndũrĩ gũthondekwo ũngĩthondekwo ona hanini, ona ũngĩnyitĩka ona hanini ũthiĩ kũu hatirĩ ũteithio mangĩkũhe. Mũthuri wakwa nĩ twathire na agĩcoka agĩtwo the following day. Rĩrĩa twathia gũkĩihũria maratathi mona maratathi nĩ marona nĩ tũroneka nĩ tũraingĩrĩte mũrango wa Kijabe casualty, nĩ mamakire mũno na magĩtũria, rĩu nĩ mageragia gũtũria Kijabe ĩrũgamĩrĩirwo nĩa. Tũtiũĩ kana nĩ kwendio yendirio kana nĩ yagiriire, we don't know, tondũ ona mabitari mami arutaga wĩra mĩaka mĩingĩ mũno kũu na rahape nĩ aranyitwo nĩ ũndũ emergency tũmũrehe kũu na twamũtwara. We spent like 4 hours twetereire na finally makĩmũrega, twetĩkĩririo kwa ngothi nĩkuo twacokire kuona gĩtanda. Nĩ ũndũ macũngĩrĩirie gũkorwo makĩoha thabarĩ ndaya gũcaria motungata ma ũrigitani, makiuga thibitari ũyũ na ndũkoretwo ũkĩamũkĩra andũ a mĩtino ya barabara. Nĩkĩrona andũ othe morĩire ngothi, arĩa angĩ morĩire na gũkũ Nazareth. Ngai arathime thibitari ya Nazareth tondũ nĩ ĩratũguna gũkũ nĩkuo tũrathiĩ, nginya atumia arĩa marĩ akũrũ othe maroragio na gũkũ tondũ andũ ao matingĩhota kũmarĩhĩra thibitari gũkũ. Riu nimoritie thirikari ya kaunti no kumakira thibitari ya Muingi ituura-ini ria maingi kuria gutigarite gicunje kia mugunda wa Muingi. County government ya Kiambu ndĩngĩka gũtwakĩra thibitari ihe iwanja cia Muingi na nĩcioirwo na makigarũra, rĩu nĩ cia kanitha kĩũmbe. Twende thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtũreherera thibitari haha maingi kana harĩa ĩngĩtũhe haha within an alternative treatment services to get. Harĩa maingi nĩ harĩ scare ya thibitari no nĩ gĩa twatunirwo nĩ IC, no iria icio ciothe kinya natharĩ twathomagĩra makĩoya, rĩu mabatiĩ gũtwakĩra thibitari harĩ ũguo maingi handũ hathondekirwo nĩ ha thibitari hatige kũrĩmwo tondũ harĩmagwo nĩ andũ a thibitari, handũ ha tũthiage Kĩnjaũ tũthiage na gũkũ Magĩna tũgathiĩ Ndaũ-inĩ tũgathiĩ kuma, rĩu tũngĩbatiĩ gũthiaga maingi. Ningĩ nimoritie thirikari ya kaunti no kũingĩrĩra nĩguo maheo wĩyathi wa gwĩtĩkĩrio kũiga thibitari kana kiriniki cia andũ kĩũmbe, kuona kũringana na watho wa gũkũ gũtingĩambĩrĩrio nduka ya ndawa ona kana thibitari ya mũndũ kĩũmbe. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.